Nĩ ngatho makiria tũrĩ o hamwe na nĩ ngatho wa Ngĩcu wa Kariũki nĩ ũnyitĩrĩire na niĩ nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Ngirogoni ndoka nginya matũra maya na rĩu twĩ haha na ndirĩ wika na ndeto ĩrĩa tũkũrora no kũmĩtindĩka kuma Ngirogoni tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ iganda kana agenda inya cia thirikari ũrĩa ikoragwo ĩmwe ya agenda icio nĩ gũkorwo ũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ iganda. Andũ acio twatinda nao Ngirogoni kuma rũcinĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhota kũmaingĩria thĩinĩ wa agenda ĩno ya iganda kana agenda ici inya cia mũtongoria wa bũrũri iria arongoreirie kahinda-inĩ gaka atigĩtie. Na kwarĩrĩria ndeto ĩno ndĩna mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ megiĩ finance, maũndũ megiĩ mbeca. Zaki Ngugi, karibu sana. Asante sana. Ũhoro wa matukũ? Ni ndĩ mwega. No mũraũruta? No tũraũruta, twĩrĩgaine nawe tene. Nĩ gatene. Tũmatukũ nĩ tũikangĩtie. Tũmatukũ nĩ tũikangĩtie na nĩ wega nĩ gũkuona rĩngĩ. Basically bũrũri we kuma harĩa wĩikarĩte wa ũrororo na wĩikarĩte atĩa? He ka concern kamwe ndĩnako na nĩ wega ndĩkaugwetere haha ndĩrona ta twĩna ka recession. Ĩgakorwo economy hĩndĩ tũrarĩ na boom hĩndĩ ya Mheshimiwa Kibaki na rĩrĩa twaingĩrire thirikari ya Mheshimiwa Uhuru ya Jubilee. No hakinya handũ 2016 2017 rĩ mbeca iranjia kũnyiha mũno, especially cia andũ a biacara acio rĩu uma nao Ngirogoni na arĩa me informal sector. Rĩu gakora gũtirĩ na mbeca na thaa ici andũ aingĩ nĩ mara complain atĩ gũtirĩ na mbeca. Rĩu ndĩramera atĩrĩrĩ, ngwĩciria twĩ in a recession na nĩ gũthiĩ gĩthũkaga o ta ũrĩa tũrathiĩ tũrorete 2020 2021. Na ndĩreĩra atĩrĩrĩ, ngwĩciria thirikari rĩu nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria kaũndũ keho gekĩkire Kenya hĩndĩ ya Kibaki rĩrĩa aingĩrire. Agĩka kĩndũ gĩtagwo economic stimulus, akĩheana mbeca kũndũ kũrĩa kũngĩ multiply economy narua. Ta rĩu angorwo nĩ waki wa mabarabara handũ ha kũhũthĩrwo macini mũno rĩ ũkahũthĩrwo labor force ya moko. Kũrĩa macinani gũgĩitwo mahiga barabara rĩ makahũthĩra labor force ya moko. Icakũri na kĩ mbeca cie ũyũ wona matano ũrĩa merĩ ũcio ngiri rĩ nĩ cianjĩrĩria gũcirculate. Kaũndũ kangĩ angorwo thirikari he bills matarĩhĩte na counties citatũmĩirwo mbeca marĩhe bills icio, marĩhe contractors, marĩhe andũ arĩa ma supplyĩte arĩa maneka ũguo nginya youths. Nĩ ũraririkana the 30% mangĩrĩhwo mbeca icio nĩ ciacoka thĩinĩ wa economy nĩ cianjĩrĩria gũcirculate. Counties nacio itũmĩrwo mbeca tondũ nacio cina pending bills. Counties ndatigĩte cina pending bills cia 109 billion na mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Bũrũri ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna mbeca ta birioni 500 ciracirculate atĩ nĩ one single time. No rĩu ũrakora nĩ depressed, nĩ nini. Rĩu nĩkĩo ũraigua andũ othe marakaya makauga matirĩ na mbeca. Arĩa mararutĩra wĩra thirikari ndĩramarĩha in time. No ririkane counties he andũ matarĩhĩtwo mĩcara ta mĩeri ta 3. No amenye icio no mbeca njohe citiracirculate thĩinĩ wa economy. Macoke rĩu maikare thĩ na mabengi. Mabengi nĩ ũraririkana nĩ twekĩrire capping some few years back. Na nĩ kũrarĩ na proposal ona korwo rũni iria already ciheanĩtwo citigũtwarwo igũrũ. Iria ikũheanwo thutha ũyũ rĩ ciehererio capping kana ma expand capping ĩyo handũ ha 4% rĩ ĩthiĩ kĩndũ ta 7 kana 9%, nigetha risk ĩno nene ĩgiragia private sector heo mbeca na middle class heo mbeca rĩ yehere kũgĩe na mbeca igĩcirculate. Tondũ ũndũ ũrĩa wĩ wama nĩ atĩ bengi cina mbeca. Ngwĩciria ũngĩrora mathabu ma bengi marĩa mararirizirwo nĩ ũkuona nĩ iramekire profits billions of money. Na ũguo nĩ kuga mena mbeca. Ũrĩa ũmĩkĩte mbeca nini ndĩronire tarĩ 8.5 billion. Koguo na angĩ matirĩ mararirizi andũ arĩa anene ta KCB. Koguo rĩrĩa marĩtũhe mathabu mao rĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ mbeca irio mabengi-inĩ na koguo no mahote gũkombithia. Nayo thirikari itũ ya Mheshimiwa Uhuru tũmere atĩrĩrĩ matige mũno gũkomba Kenya, matige gũkomba mũno locally, domestic borrowing inyihe, mathi makombe nja na makombe marie na multilateral lenders na World Bank na IMF handũ ha
gukomba mabengi guku nigetha riu nie nawe no ri ungi murimi munyinyire ahote kugia na access ya guthie bengi ukaheo 100,000 200,000 milioni 3 andu magacitwara migunda-ini biacara-ini ngirogoni kuria kungi ungithie Inland Container Depot gukora riu gutire na container nyingi iroka they are minimized tondu riria economy depressed itari na mbeca andu mamba concentrate na maundu maria basic ukaiga riu wambe urihe thukuru urihe nyumba ugatiga maundu ma ku invest uguo ngirora economy uguo niguo ndiramiona ehana muthenya wa umuthi waika wega no andirikania uhoro wigi stimulus program ire yokete na thirikari ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki na agiko ndirahitia Minister of Finance ari mwiraria agicoka gioka kimunya na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wahota gutindika ndeto ya stimulus package na tukirora uguo niki urona kiragiria thirikari yage gwikirira maundu macio tondu Mheshimiwa Uhuru ni agereire hau ena andu mena ugi muno uhoro-ini wigie maundu megie mbeca ndiciragia atiriri magoti ni undu wa kwenda kuoya magoti maingiri tariu no uririkane twekirire VAT maguta-ini ona korwo ndiathire 16% yothe ri igiuka 8% tondu he mbeca twethaga about 79 billion ciendagwo ni IMF magitwira no muhaka muciikire handu cikuonekana rua riu handu haria cingionekire na rua ni maguta-ini no rua na mekirwo ri consumption igithie koguo andu ni manjiriirie kwaga kuhuthira ngari uria mahuthagira mbere iria ungirora kuringana na target KRA ndiamitire target iyo ya fuel levy ya VAT na icio ingi tondu consumption ya maguta yathire thi hingo ciothe Njogu wa Njoroge gukorwo gutire na consumption ya maguta ri na nituhuthagira maguta go transport mirigo miingi iri radio nginya ni andu angirogoni acio uma nao ri na kuria macinani migunda-ini iria matumbi waru kindu giothe kirarimwo kuria tuhuthagira petrol na diesel gwika atia go transport uguo ni gakwira atiriri riria maguta matarahuthika ni kuga gutire na indo cirakinya thoko kuria cikwagirirwo ni guthie no guo ni kuga atiriri waikuruka ha marigitiri waikuruka ha gikomba ri ugukora economy depressed tondu indo iria mangirareheirwo ni maguta maya ri ni ciathie thi that is one factor number 2 no uririkane hindi Mheshimiwa Kimunya finance minister meheririe jute import jute ya nduthi kabisa na makieheria VAT na tumaundu twiho nigetha nduthi ciuke mahingure frontier ingi ya youth ayuthi makihota kugura nduthi icio imaga 200,000 ma 40 cigeikuruka nginya 80,000 60 andu makihota gwika atia kugura nduthi no amenya handu hau hahingurire economy na njira nene muno tondu riu ri andu aria mangiatwikire hihi ni megutwika mekora mahura na ngeta ri riu makigia na tubeca gugitwika riu onao ni akuhurwo ngeta andu makiingiha noguo niguo mundu akuragia economy nayo ni part ya stimulus ukanyihia magoti andu marehe indo maciendie raithi ciendio cie nyingi you get more taxes exactly bas tuguthi tukinyitanagira na reporters aitu kuma kundu na kundu na kahinda-ini gaka reke tuthiririke nginya kuria kaunti ya Nyeri kuria turacemania na Wahu wa Ngugi. Wahu Ngatho cia mwanya Njogu wa Njoroge kaunti ya Nyeri ikarite wega na kuri na thayo na umuthi turenda gukirora maundu megie bururi kana uteti wa bururi niki kurathi na mbere niki kugitwo niki gitaugitwo twambe turore kuerekana ati andu ni maguthamio mutitu wa Mau na amwe marakiuga ni wega magithamio amwe ni marakirega ntukorwo tukiariria ndeto cia BBI ntukorwo tukirora ndeto ciegie Big Four agenda ungirora mbere yakwa ndina mbeu njithi na ndina athuri mari haha tugukorwo tukiaraniria na utuigu uria bururi wigariurite na tukwambiria na muthuri wi haha uikangitie tumiaka na niwe tukiambiria na ringi utire marito makucoke utire mutito wa Mau ni ugite na ni kugite na ngucanio marerwo mehere amwe marauga nginya ni maguthia kuria igoti nene tondu matirenda kwehera hihi we mawoni maku ni mariku hama ritwa njitagwo James Maina Mugo ndi muhuraniri wa ihoto cia andu na ta uria kurerwo uria bururi urorete utirathie na njira iria yagiriire tondu wa mbere
mutongoria wa bururi akiuga maundu mothe megie siasa marugame ni kuri andu angi matuite matikurugama ona tukona nginya riu ni kurigite ni atia wa mbere njuge uhoro wa Mau andu acio ona matiragirire gukorwo kuoira magirire gukorwo mareherete ni tondu nie ndi umwe waria maturaga mutito wa Mount Kenya na angi maturaga Badea na ndari coordinator wao na mwaka wa 1992 tukirutururwo ni thirikari na tugithii gutura barabara-ini na tutiaugire nitugucoka kuu mutito ucio ringi na nituonete umithio wa mutito kweherwo tondu tariu Nyeri kurakorwo gathano ta karia kagiaga hindi ria mutito utathukangagio wa Mount Kenya na Abadeas. Aya riu tukirore kwina ndeto ino ya BBI inapunguza mizigo nigetha ngurie kiuria kia mwisho hihi we ni uramenyita mbaru kana we kuringana na woni waku urona atia uhoro wa BBI wa mbere irio ni president na mutongoria wa mung'ethaniro ni Raila Amolo Odinga ngakiuga atiriri andu acio macemanirie mari eri machuthiriirie bururi uyu kihurana na ni marorete makona thayu wa bururi uyu ngiumana naku ni tuwi kuri andu angi mararegana naguo na ni tuonete ati ona bunge aitu kuma gitaro giki gia Central makiuga ati matigo supporta BBI koguo ni turona atiriri ni kuri na opposition ithondeketwo itongoretio ni munini wa president wa bururi uyu ikeita tangatanga na riu no tugire acio nio aregani a bururi uyu. Aya kiuria kia mwisho mutongoria wa bururi ena ituge inya kana ile cioikaine ta Big Four agenda hihi thirikari yake ni kiingika nigetha ihote ku embrace kana ihote kunyita mbeu njithi makorwo makinyita itemi hari Big Four agenda kindu kiria thirikari riu ya mugathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta ingika na nigetha agenda iria inya ciegie kurehe uthii wa na mbere bururi uyu witu ithie na mbere no gwika undu uyu umwe president we mwene riu etikire kumira ambiria guthiuruka bururi uyu oni andu gitumi kira kiratuma gutigekwo siasa nigetha ituge ikinya ithie na mbere tondu riu ri uri okire munini wake we erwa atige siasa arathio na siasa na mbere. Thengiũ mũno na rĩngĩ njarie na mwanake wĩ haha hakuhĩ na niĩ rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri ena ituge inya nene na icio cioĩkaine ta Big Four agenda we wĩ ta mbeũ njĩthĩ kana we wĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ yuthi we wĩ ta mũyuthi hihi nĩkĩ thirikari ĩngĩka ĩhote gũkuruhania mbeũ njĩthĩ harĩ Big Four agenda? Njũgũa Njoroge nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyambe njarie na Gĩthwaĩri tondũ ĩyo nĩyo lugha ĩrĩa njũĩ mũno. Kitu kia mbere tunatotanaria kitu ambayo inasumbua youth sana Kenya hii ni lack of employment. Kitu kia mbere youth mabe maethero mawira marute mawira macio ndio tupunguze rate of crime and everything else will run smoothly. Otherwise all the Big Four agenda must focus on the youth because the youth are the future of this country and we cannot dispute that. And on the issue of BBI na punguza mizigo, pengine Deputy President alikuwa huku Sunday na akasema hii story ya punguza mizigo na BBI si watu wakae chini na wafikiria ambavyo watakavyofanya. Pengine wewe maoni wako ni BBI Building Bridges initiative is a very good initiative yenye imekuwa spearheaded by the president and the leader of the opposition Raila Amolo Odinga. It's a very noble cause that has seen Kenya become a very peaceful country and we cannot dispute the outcome of the handshake. But again, we need to focus and not politicize everything in the country because BBI has been politicized, the Punguza Mzigo initiative has been politicized and that is the wrong notion that watu wamekuwa wakifidiwa in this country. Yeah, for me BBI is a very noble initiative and tunaweza taka kuisupport kabisa because it's the president's initiative na imekuja for the right purpose. Asante. Yes, thank you. Nasuko na George Kikuyu na rĩngĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ matirĩ na mawĩra na mũtongoria wa bũrũri ena Big Four agenda itugĩirie inya ciake na cia ũthii wa na mbere. Hihi nĩkĩ thirikari ya mũtongoria wa bũrũri ĩngĩka nĩgetha korwo ĩgĩkuruhania mbeũ njĩthĩ harĩ Big Four agenda? Kindu kiria kingiteithia mbeũ njĩthĩ harĩ Big Four agenda kia mbere ni manufacturing.
koguo thirikari nĩ ĩbatiĩ gũka na policies iria cingĩkorwo cigĩteithĩrĩria akorwo mbeũ njĩthĩ ena idea kana ena ũndũ angĩhota kwambia kambuni agakorwo akĩreducerwo kĩndũ ta tax agakorwo akĩrĩha igoti nini kana akorwo nĩ mĩaka ta ĩrĩ ya mbere ũgĩthondeka kambuni yaku ũkamba kwĩvĩrwo tax na that nĩ kũ-ensure andũ aingĩ mahingũre industries na companies na mahote kũ-employ arĩa angĩ youth tondũ no mateithĩrĩrie kwĩ-employ through mawĩra-inĩ macio. Na hihi no tuge atĩ wagi wa mawĩra thĩinĩ wa bũrũri kũrĩ mbeũ njĩthĩ na mũno kaunti ya Nyĩrĩ nĩkuo kuongereire crime iria ikoretwo ikĩoneka ica ikuhĩ? Wa mbere crime ĩkĩongerereka rĩ, poverty nĩ ĩkosaga crime tondũ youth matuĩka desperate kũrĩa amwe maendaga kwĩyũraga arĩa angĩ nao makenda handũ wa makĩyũrage rĩ makauga atĩrĩrĩ makĩgerie gũtonga kana magĩkue magĩetha magakorwo matiramaka tondũ nĩ angĩkĩitire akona no akĩoe bundu kĩathiĩ na mbere. Kuo poverty nĩ part ya crime onako gũtikiagaga mũndũ kinya mukire muna naturally no igere poverty ni part ya crime ya kindu ale BBI re BBI ni initiative ya bilioni president na leader of opposition among Raila na riu kindu kiria gikite ri unity iyo ikuo bururi-ini ri bururi ungigia unity no kuona peace ona kuruta wira ni gukorwo gwikwega so BBI Ori ako very consistent. Deputy President ako is consistent. 4 days ago augire we ni ana support BBI. Muthenya uyu ngeno kira ukiani ndaramenya uri arenda. Kuo ni ako very consistent. Asante. Na wewe ta mbeũ njĩthĩ kwina itugi inya nene cia mutongoria wa bũrũri nicio ciũĩkaine ta Big Four agenda. Hihi thirikari ya mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta niki ingĩka nigetha ikorwo ikuruhania youth yothe kana mbeũ njĩthĩ yothe harĩ Big Four agenda? Ni kire ngiuga gibatie gwikwo mbeũ njĩthĩ muno harĩ ingĩgeria nĩ rũhonge rwa manufacturing. Mbeũ njĩthĩ nĩ thomete na skills iria ingĩmahotithia gwĩka maũndũ noble. Koguo kĩrĩa gĩbatie rĩ rũhonge rwa KEBS rĩ rũbatie gũkorwo rwĩna kĩndũ magĩconsider youth tondũ niĩ thaa ingĩthondeka product yakwa rĩ ndĩrabatarania ndĩhe KEBS thiĩ process nyingĩ mũno ingĩgathiĩ through itarĩ na ũhoti wa mbeca ndĩta mbeũ njĩthĩ rĩ ndingĩhota gũthiĩ na kwendia biacara ĩyo. Koguo kĩrĩa ingĩhoya thirikari nĩ atĩ kĩndũ ta KEBS KRA cirorwo nĩguo mũndũ agĩũka product yake kana innovation yake rĩ ndakahinyagĩrĩrio nĩ ũndũ wa magoti. Thengiũ mũno. Anjogua Njoroge ndirerwo atĩ Nyambe Njokie Mwaro studio hanini tucokererie mwena ũyũ na Nyambe Njokie Mwaro kuri nĩ tũgũcokereria kaunti ya Nyeri tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa angĩ marauga tũĩgie ũrĩa bũrũri wĩikarĩte na hihi ka mbeũ njĩthĩ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkuruhanio harĩ Big Four agenda kuona amwe ao nĩ kwaga mawĩra nĩ makorwo magĩkuruhania na maũndũ matagĩrĩire amwe nginya kwĩruta muoyo ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka na njĩra nene gũkũ kaunti ya Nyeri na koguo Nyambe Njokie Mwaro kuri studio Njogua Njoroge. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Wahua Ngũgĩ ũrĩ kũrĩa kaunti ya Nyeri aikari a Nyeri makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ona ndeto ĩrĩa twĩnayo ũhoro wĩgiĩ agenda cia mũtongoria wa bũrũri na ndĩrenda tũke agenda-inĩ icio. Agenda nĩ tugaga nĩ housing ĩyo nĩ ũhoro wĩgiĩ nyũmba iganda na hau nĩho andũ ethĩ marokĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na kwĩhũnia irio. Reke tũrore ta rĩu kũu nyuma thĩinĩ wa Grogoni na ndakora andũ marahota kuohorania injini marahota na nĩ andũ ngiri na ngiri arĩa me Grogonio nĩ atĩa mangĩingĩrio thĩinĩ wa agenda ĩno ya iganda oro ũndũ ũmwe na nĩyo noho youth ĩgĩũkagĩra tũkĩroraga tukionaga atĩ bũrũri wa Kenya tokorwo twaria iganda tureciria ũhoro wĩgiĩ Manu Chandaria tureciria ũhoro wa Chris Kirubi andũ mena iganda nene nĩ atĩa thirikari ĩngĩhota gũtindĩka nĩgetha agenda ya iganda ĩkorwo ĩkĩhutia nginya mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa mashinani? Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩ number one nĩ skills. Skill set ya mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũ-manufacture kĩndũ. Tũcoke twethe thoko ya kĩndũ gĩkĩ kĩra manufacture. Ta rĩu tũngĩrana nĩ ũhoro wa iratũ rĩ tukorwo kũrĩa tertiary colleges nĩ iraruta no ũhoro wa leather. Leather ĩ maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ rũa rũgĩkoima harĩa ng'ombe-inĩ kana mbũri-inĩ kana kũrĩa rũrĩrutwo rũke rũtanwo nĩgetha rũcoke rũprocesswo rũtuĩke no rũtinio kĩratũ na cũrũ ici cikorwo irathondekerwo o gũkũ. Mũndũ wa gũthondeka cũrũ oime gũkũ, mũndũ wa gũthondeka njũa ici oime o gũkũ. Twerana nĩ aya skill set yao nĩ gũthondeka iratũ rĩ tũmethere market.
Ũngĩthiĩ na haha Kajiado haha Ngong'u he mũheshimiwa wambĩrĩirie kĩganda gĩa gũthondekaga iratũ roko na nĩ njega mũno cikoragwo tondũ leather ĩno nĩ original ya ng'ombe cia Maathai. Rĩu nona nĩ arateithia andũ arĩa ake arĩa mena ng'ombe rũa kaingĩ nĩ gũteo rũteagwo no nona rũtinateo nĩ rwatuĩka mbeca guoyo nĩ mũndũ ũngĩ rũgathi rũgathondekwo iratũ nake akona thoko ya kwendia akona thoko ya kwendia iratũ icio. Twerana nĩ ũhoro wa ngari ta icio irathondekwo Ngirogoni rĩ no tũkinye handũ ha kũgĩraga indo icio maragĩra slim engines na parts accessories magacigĩra kũrĩa Dubai rĩ kana Japan rĩ tũngĩgĩa na handũ hangĩthondekwo imwe ciacio tondũ kwĩ imwe cingĩhoteka. Nĩ ndĩronire mwanake haha Laikipia athondekete ngari na akĩmĩshowcase. Ndanona andũ mathondekaga nginya alarm na cameras ũndũ atĩ nginya wĩra-inĩ nĩ arahinga mĩrango gwake na akahingũra mĩrango gwake na akahota gwakia thitima arĩ o wĩra-inĩ. Kũrĩ na andũ mena skills ta icio. He mwanake wĩrĩga kũrehe ũrutĩte thitima rũĩ na akahota gũ-supply andũ na he ũndũ mwagwetire by the way very interesting. Mwanake ta ũcio no ũkore akĩgio nĩ thirikari na nema na arĩa angĩ atĩ ndũrĩ na license ĩno ndũrĩ na license ĩno. Tareke ngwĩre kaũndũ kamwe ũrogeria thaa ici kwenja borehole ũbatarĩte license ta 6. Nĩnjũĩ nĩngereire gacĩra kau ũkagio nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ mbeca nĩ ciaku maĩ marĩa ũkwendaga kwenja rĩ ũrenda kũhũthĩra nĩgetha ũkũrie tũkĩgĩa na food security no mũhaka ũkorwo na license ta 6 ũgĩgaciona rĩ kũu rĩu nĩkuo gũthiaga ũkagĩa nginya bribery na corruption tondũ rĩu we nĩ ũnogire na nĩ ũrenda kwenja maĩ nake mũndũ ũrĩa ũngĩ arakwĩra athima maĩ ũngĩruta 100 rĩ maĩ maya nĩ megũtuĩka fit for human consumption no ũtarĩ nacio matiuma fit for human consumption. Ũkona nĩ ta kũrũnda tũrenda kũrũnda industry. He mwanake wa gweta ũhoro wa magoti na licenses ũkoraga mũndũ ũrĩa wĩ Ngirogoni kana kũrĩa kũngĩ rĩ arabatara licenses nyingĩ mũno no twagĩrĩirwo nĩ gũci-collapse gĩtuĩke license ĩmwe tu. Agĩkorwo nĩ ara import indo icio nĩgetha ũkenderia haha Ngirogoni na acoke athondekere andũ ngari rĩ aheo license ĩmwe tu angorwo aheo ya Nairobi City County ĩkorwo ĩyo nĩ njiganu nĩ ĩkabĩte maũndũ mothe gũkĩra wĩtio license ĩno wĩtio ĩno ĩngĩ cituĩkaga very expensive. Number 2 ũririkane andũ aya nĩ ngũkwĩrĩte matirĩ na access to capital. Gũtirĩ kĩndũ kĩũragaga SME small and medium enterprises ta kwaga working capital. Ona wĩ wabici ũkĩruta wĩra tu service industry ũtarĩ na working capital na no mũhaka ũrĩrĩ haha na harĩa mũndũ ndahotaga gũthiĩ ũguo biacara ĩyo ĩthiaga ĩkĩnina mĩaka 3 mĩaka 5 rĩ ĩgakwama kana ĩgathiĩ thĩ. So we need to rethink andũ aya meko access mbeca kumana naku na solution ti mbeca iria cia thirikari cia Uwezo Fund na ici ingĩ cia Youth Fund icio tio solution tondũ icio na itingĩkinyĩra andũ aingĩ tacio ũraigua rĩu makĩgwetwo mwena wa Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ. Tũrabatara solution tũingĩre thĩinĩ wa microfinance tũingĩre thĩinĩ wa banking andũ nĩgetha mone mbeca tondũ thirikari kaingĩ nĩ kuoya mbeca kuma kwĩ mwana biashara ĩkehaĩra nĩ ũndũ wa magoti. Tũcoke tũririkane no mũhaka tũgũithie magoti nĩgetha tũ create industrialization. Ũhoro wa power ũrorwo nĩ ũronire bills ũrĩa irathiĩ igũrũ. Ũragũra nginya tokeni ũgekĩrwo ithabu ũkaigua rĩu nĩ kũndunya mandunya. Hena categories ta 17 cia maũndũ marĩa ũrarĩhĩra nginya inflation adjustment. Eka magĩkĩandĩkaga deduction wacoka warora thĩna ũrĩa wothe ũrarĩhĩra tiga thitima gaku wagũra ka 2,000 twakũhega gaka mbeca gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩracoka magoti-inĩ. No ririkane bado noguo maguta marĩa tũkũgwetaga mahana. Ũngĩrora rita ĩmwe ya maguta ma petrol ĩkiuma 105 ũkoraga 56% ya mbeca icio rĩ nĩ magoti. Koguo petrol ũyũ ũkorwo ndĩrĩ na magoti rĩ ĩngĩraima ciringi 50 kana less. Nona tũngĩendia petrol 46 shillings rĩ ĩtweheretie magoti industry cigũgĩkũra ndũĩ kĩrĩa thirikari rĩngĩriganagĩrwo nĩ rĩrĩ ũngĩkũria andũ aingĩ ta ũrĩa bwana Kibaki ekire agĩkũria middle class magĩe na mbeca noguo mekũrĩha magoti marĩa aingĩ gũkĩra ũkorwo na andũ 4 mararĩha magoti maingĩ atĩ tondũ nĩ atongu kaba broaden
tax andu aria marariha magoti noguo ni kuga atiriri stimulate biashara o haria tugire ha economic stimulus kuria kungihoteka guku gwa technology tana haha Konza City kuria kungihoteka kuria kurathondekwo applications na computers ta haha JKUAT na KU ri ukama stimulate wama stimulate ri no wahota kwandika andu aingaingi marihe magoti maria ingi ona mariha kanini ri ni mekuriha magoti maingi he ka concept ka huthagirwo ni uhindi tene concept ya huthagirwo ni uhindi tene mametaga ndukawara muhindi no wa ikuruka nduka yake wakoraga kindu kiria ukugura ngo ni gikombe ta giki ukwagirirwo ni kugura ciringi 5 rugongo ukakora arendia ciringi 3 akona baita ya thumuni no nake akendi ikombe ngiri imwe riu weri ekugia na baita nene tondu endirie ikombe nyingi handu ha mundu uria urendia ciringi 5 akendia goro akona baita ya ciringi 2 na thumuni no na ndekwendia indo nyingi andu ma discover haria ha muhindi ri mathiaga ho kugira tondu menderio wega ri ni mekuhota nao kwendia wega toga turi thiririkaga nginya matura-ini na riu no igwa touma studio twathie mwena wa Nyeri twacoka thiini wa studio twaragia riu ni guthiririka mwe kwa mwe nginya kuria mwena wa Nyandarua kuria Waithira wa Kihara nake arugamite mwena ucio Waithira nĩ thengio mũno Njogua Njoroge na o rĩngĩ ndahiũka mwena wa Nyahururu thoko-inĩ na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ahũri biacara a gũkũ kana a Kenya a mwena ũyũ arĩa megũkorwo magĩtwĩra hihi woni wao kũrĩ itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri nĩ irĩkũ na nĩ atĩa cingĩkorwo cigĩteithĩrĩria ahũri biacara a biacara nini. Hihi no ũnjĩre rĩtwa rĩaku na ũnjĩre woni waku nĩ ũrĩkũ? Thengio mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Fabian Mwangi Kĩhara na ndĩ mũikari wa gũkũ Nyahururu na mbere kĩrĩa tũngĩenda ingĩenda kwarĩrĩria kana woni wakwa nĩ maũndũ marĩa mũthamaki witũ arenda makinyanĩrio kũringana na woni wake hĩndĩ ĩrĩa atũhoyaga kura kĩndũ gĩtagwo Big Four. Mbere nĩ mũrĩmi mũnini atige gũkorwo akĩruta wĩra harĩa araruta ena kũhana ta arahagaigio kana ta aragĩrwo kĩene hĩndĩ ĩrĩa araruta wĩra wake ta gũkũ thoko makĩria gũkũ Nyahururu a mĩarĩro nĩ makoragwo matarĩ na thayũ nĩ ũndũ wa kũharacwo rĩngĩ nĩ kanjũ kana county government akorwo ĩkĩmahe magoti ma igũrũ mũno ũndũ nginya mũndũ atangĩhota gũkorwo akĩjimundu kĩbiacara ĩrĩa areka anaruta. Tũgakĩũria korwo county government na thirikari ya county government ya Laikipia no ihote kũnyihia magoti nigetha mũndũ ũrĩa ũraruta kawĩra karĩa kanini okorwo nĩ kwendia tũratũ twake tũmacungwa twake mũndũ ũcio akahota kũrera kana gake nigetha ona mũthamaki akahota gũkorwo andũ arĩa aratha matina mathĩna macio tondu ona okorwo nĩ mũndũ akĩaga mbeca cia gũthomithia mwana na kamwarĩro karĩa arĩte rĩ ona mũthamaki mĩbango yake ndĩngĩkinyanĩra tondu agenda yake Big Four ĩmwe nĩ gĩthomo ng'aragu na gwakwa gũtarĩ na horo wa kũhũna ndingĩhota gũkinyanĩrio na kĩoneki gĩa gwakwa mũciĩ mwene ndĩta Fabian. So nĩ tũkũria ona mũthamaki wa bũrũri akinyĩre oro hau na agerie gũkĩpush maũndũ marĩa mangĩkinyĩria Wanjikũ akakeria gũikia maitho na kũrĩa thĩ mashinani nigetha tũtige Wanjikũ atige kuona mathĩna maingĩ mamũtũrĩre. Thengio mũno. Na hihi nawe no ũnjĩre rĩtwa rĩaku na ũnjĩre hihi woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri gũgĩkinyanĩria kĩroto gĩake kĩa itugĩ inya ciake na kana nĩ atĩa mũhũri biacara nini angĩteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩkinyanĩria itugĩ ciake inya? Marĩtwa njĩtagwo Mbũgũ wa Macharia na makĩria macio nini ngoragwo ndĩ ciamani wa andũ a Mwarĩro thĩinĩ wa taũni ya Nyahururu na kũrĩa tũthiũrũrũkaga Laikipia West. Wa mbere no njuge thirikari ĩno ya county government nĩ tuĩkĩte ya kũreti president thĩ nĩ tondũ mũndũ ũyũ wa thĩ nĩ ũbataire gũkorwo agĩkinyanĩria agenda ĩno ya president no rĩu gũkinyĩte handũ atĩ nginya magavana matiendaga kuona arĩmi aya nini. Rĩu koguo ithuĩ nĩ tũhoyaga na tũtũraga twaragia nginya na gavana wa Laikipia nĩ tondũ ithuĩ ta taũni ndĩ wa Mbũgũ mahinda marĩa thirikari ĩno yaingĩrire gĩtĩ-inĩ niĩ ndionete ũndũ ithuĩ tũteithĩtie nĩ tondũ ũndũ wa mbere ithuĩ twambire kũnyarirwo na igoti rĩrĩa twarĩhaga ithuĩ tũtirĩhaga na koguo ngona agenda 4 ya president nĩ gĩthomo na ũhoro wa ũthii wa na mbere. Rĩu ndarora ngona atĩ niĩ nginya rĩu kũrĩ andũ akinyaga nginya
andu amiariro makaremo nginya ni kurihira ciana cia cukuru na koguo agenda ya githomo ikambe gacoka thi hanini na tondu ithu tugeretie kwaria na county government tau ya Laikipia ithuĩ nginya kura twalagira ithuĩ tutikona kundu wa kwarira tondu nginya county government itura tutengeragia na mahinda mothe gutire ituthukumaga na thayo na koguo nduri hindi ungiriha revenue angikorwo we no atengerio hare hothe uri ta ithuĩ kunya Hururu town tuhinguraga thaa 11 na netha mukambiria kwendia koguo ndungendia uhote ati kuriha kanju koguo no wendirie wambe wethe ngima ya hwaini ucio koguo ni no hoe ona president onake aririe magavanasi maya ni tondu nimo meguthukia agenda yake na ni wega amari tondu no aya nginya gutiga legacy na legacy ya gutiga thini wa bururi ni ati atigirire andu ati haria mari handu acoka na thi ni mabatete na iguru riu twaro tukona ati nginya uria twari mwaka ucio ungi riu tiguo turi riu turathio na yana ucoka na thi warora kona ati nginya ciana ciumite nginya kwendagia nyanya kwendagia itunguru na kwendagia nguo ni tondu aciari o ni maremetwo ni gucithomithia na koguo uhoro wa utongoria wa bururi wambagia na county government na koguo ithuĩ turaikaria Nyahururu na ni muno tunithiuruka Laikipia West dionete uthiwa na mbere ati ithuĩ tungiganira thirikari ino na koguo no hoe agikohe change ona president ageririe magavanasi na negetha nginya no mahote gucenjia muturire wa andu aya nini ni tondu ungiaga kuriha igoti ta ithuĩ twika mathabu tukona ati ithuĩ andu aya miariro turihaga o muthenya riria mundu athite thoko cia nanja ukariha o muthenya ciringi 50 ukoraga mwaka mugima urariha 15,000 na 15,000 ukora nginya kwa mwathi thoko gutire cioro gutire barabara gutire mai nginya ukarigwa atiriri ona murariha igoti riake na wathi kuria ta riu gavana wa Laikipia kumuria kiuria ta kiu akwiraga mweterere ni eguka no utiende arenda guikara thi na andu aya amiariro koguo no hoya atiriri thirikari cia county cikigeria guteithia mundu uyu wa mwariro ri ona agenda for ya president no igire na githomo no ikorwo ikigacira na andu matuike akugacira Thengio muno Njogu wa Njoroge na mau ni mamwe ma mawoni ma aria marutaga wira biacara-ini marutaga biacara guku mwena wa Nyahururu thoko-ini na tugakihoka ati oguo makorwo makiuga ati thirikari ya county nio megukorwo magiteithiria muno mutongoria wa bururi gukinyaniria kiroto giake gia ituginya kuribe Njogu wa Njoroge nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Waithĩra wa Kĩhara ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa thoko ya Nyahururu. Asanti sana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na ndeto ya gwĩtona noyo Waithĩra a conclude nayo. Thirikari cia kaunti nĩ ũrona ta ikinyũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkinyanĩria agenda 4 kana moigaga ũguo orĩra macemania na mũtongoria wa bũrũri but nĩ ũkũrigwo thirikari cia kaunti mũbango wacio ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Ndaneyũria atĩrĩrĩ na nĩ wega tondũ debate ĩyo nĩ ya come up. Thirikari ĩno nene rĩ nĩ ĩrĩ na vision ĩno short term the big 4 ya nginya 2023 hau ũguo nĩ ĩrĩ na vision 2030 arĩyo strategic plan ĩrĩa nene ya thirikari na nĩyo identify ngoro nĩ Konza Lapset na maundu ta macio SGR maundu maria manene gwaka mabarabara access roads nigetha na communication na kugia na thitima nigetha andu mahote kuruta mawira no wathi counties ri ukoraga citire strategic plan manengerwo mbeca aria matumirwo bilioni 9 ri bilioni 8 makariha mishahara na allowances na tumaundu tungi na tutrip tungi tukiriitagwo twa benchmarking kwathiwa Ngai Israel gwathiwa Ngaku no ngemoria nikimagira moka nakio ndire ndaigua trip benchmarkitwo igacoka igoka igekwo mashinani he hindi twameraga atiriri ungienda kuona thibitari ri uria cirakwo ri ikuruka haha Kivutha Kibwana Makueni uthi ukore thibitari hau arakire na araka na mbeca nini nigetha uke nawe wake ugienda kumenya uria mbembe irarĩmwo ri na ikarĩmwo na njĩra njega ri nduthie haha West Pokot kwa mundu witagwo Ronyangapuo kana uthie na haha Ngarana Kuraru haria irararĩ muthenya ungi wone uria irrigation iketete irekwo kuguo ri kwi benchmarking tariu ugienda kumenya nguku uria irĩithagio na cia matumbi na cia nyama ri Kiambu County gwi farmers aingi muno wenda kumenya iria na waru na uki uria irĩmagwo ri ndwambate haha Nyandarua urabatara guthie benchmarking Morocco ugeke ate na kuu kundu ni nginya ni desert gutire na conditions ici hana guku riu nigetha tukoya kindu kihana kindu kingi kika Kenya tikurehaga maundu
matangĩkĩka gũkũ. Twacoka twauga atĩrĩrĩ, no mũhaka maũndũ maya ma agenda ĩno rĩ tũnyihanyihĩrio tũmagoti na tũnyihanyihĩrio licenses. Ũngĩthikĩrĩria andũ acio othe nĩ marauga ithuĩ no taxman nĩ tũneaga indo. Hĩndĩ la Kidube ainire rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, ndandĩka bodyguard nĩ menyaga wĩra ũrĩa ĩrandutĩra tondũ ĩrakĩrangĩra mwĩrĩ wakwa. Ndandĩka watchman rĩ nĩ menyaga wĩra ũrĩa araruta tondũ ararangĩra indo ciakwa. No he mũndũ ũmwe heaga mbeca na ndirĩ ndamenya nĩ atĩ anjĩkagĩra na etagwo taxman. Akamũria, what have you done for me lately? Nĩkĩ ũnjĩkĩire ingĩona? Nayo nĩyo ĩkoragwo ĩ disconnect ya magoti na development. Tondũ mwananchi wa Jikũrĩa wĩ mashinani rĩ arenda kuona kĩndũ. Nĩ ndĩrarĩhire VAT ya maguta, ndĩrenda kuona kana kwĩna barabara. Nĩ ndĩrarĩhire igo license, nĩ ndĩrenda kuona thoko ĩna kĩoro kĩega, ĩ theru, ĩ upgraded. Tondũ rĩrĩ wakĩrĩha thoko rĩ ũcoke ũrĩhe nginya kĩoro rĩ na nĩ kĩũru rĩ ũcoke garbage ndĩkoywo rĩ nĩ mũndũ nĩ eyũragia ciũria basic. Maya maratathi rĩ magakuoyo nĩkĩ na no ndĩrarĩha kĩ igoti. Rĩu nĩho Wanjikũ aroria nĩkĩ ũnjĩkĩire we taxman tondũ no mbeca ũranjĩtia na niĩ ndiregaga gũkũne nĩ ngũneaga na ũrĩa warega kũrĩha hanini ũguo agakorwo na kĩbũi. Nĩgetha na kĩbũi nĩgetha arĩhe. Show us. Nao governors kĩũria kĩu kĩũrio nĩ magĩrĩirwo cascade ũhoro wa the big four ũthiĩ mashinani. Moige ũhoro wa nyũmba rĩ mekũ support atĩa. Na to mũhaka meterere mbeca iria maraheo nĩ thirikari. Gũkĩrĩ na internal revenue mangĩoya makreate ũndũ mangĩrogota internal revenue. Ta rĩu ministries nyingĩ rĩ nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga appropriation in aid. Mbeca iria marogotaga within themselves. Atĩ ũgĩtwaraga fomu ũkarĩhĩra kĩbaũ kana 50. Mbeca icio icokaga cikonganĩrĩrio na budget yao makagĩa na tũbeca tũingaingĩ. Na kũrĩa counties no gwĩkwo ũguo. Kwĩ license fees, kwĩ barabara kwĩ rates cia mĩgũnda na maũndũ ta macio cingĩmapwo wega no ũkore andũ aingĩ matirĩhaga land rates. Koguo cingĩrĩhwo ũrĩa ciagĩrĩire rĩ counties nĩ ikuona mbeca. Nao mona mbeca rĩ nĩ mekire strategic plan ya maũndũ ma development. Matigatũhe ũhoro wa salaries and allowances. Matũhe ũhoro wa development. Atĩ ithuĩ tũgwakĩra andũ nyũmba na njĩra ĩno, tũgwaka mabarabara na njĩra ĩno, health facilities nĩgetha kũgĩe na universal health care tũgũciĩka ũũ. Ũhoro wa food security tondũ tũtũrĩte twetagĩrĩra mbura yure nĩgetha tũrĩme. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩkwo ona irrigation to mũhaka yonererio maĩ ma mũberethi. Kwĩ nginya drip irrigation, kwĩ greenhouses. Maũndũ maya no mekĩke na nĩ practical tondũ managerio na magekĩka. Bas ndeto nĩ tũramũhe. Na rĩu tũrathĩrĩrĩke mwaka ũmwe nginya kũrĩa mwena wa county ya Murang'a the county kũrĩa tũracemania na Wambui Mwangi wa Wokabi. Itakĩkana tayari. Aya ndĩrerwo nĩ tũkũnyitanĩra nake thutha kahinda gatarĩ haraihu. No kĩrĩa ndeto na ndiũ nĩkĩ tũtimĩkagĩrĩra cottage industries nĩ ũkũrora atumia magũikara thĩ ndonire kũndũ marathondeka tũmathabuni tũgapackage wega nĩtũ tũrahũthĩrwo gũthambia mĩkawa ũgakora karia nĩ marathondeka nĩkĩ twagaga gwĩkĩrĩra ndeto ĩyo na ona tũbekeri tũrĩa twa matũra-inĩ tũu nĩ tũgũkorwo tũgĩsupply tũngumu tũ KDF na anake magakorwo mena mawĩra na nĩ tũgũkorwo twandĩkĩte andũ aingĩ. By the way tathabuni ũcio wa gweta rĩ nĩ ũthondekagwo nĩ andũ aingĩ. Nĩ kũrĩ andũ njũĩ mathomithĩtie ciana ciao na gũthondeka thabuni. Agathondeka wa car wash, agathondeka wa mũciĩ wa gũthambia indo, agathondeka wa gwĩthamba na makahota na wa kũhũra nguo na makahota kwĩjimundu na makahota kũrĩha. Na nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ the biggest challenge rĩ nĩ tondũ thirikari ndĩrĩ na strategic plan kũrĩa mashinani. Ĩno nene thirikari nene rĩ nĩ ngwĩrire ĩkoragwo ĩ sawa. Nginya sessional papers ciandĩkĩtwo ikerwo ĩno ĩgũthiĩ nginya hana, ĩno nĩ medium term ta ya big four agenda, ĩno nĩ long term ta vision 2030 na maka identify maũndũ marĩa mangĩhingũra mashinani. Makoiga twaka barabara nĩ ciahingũra kĩ mashinani. Rĩu rĩ no kwaga access ya finances tondũ atumia
na arume aria manyitanite ikundi kuria mashinani ri ni mahotaga gwika table banking mweria wiho kana gitati na makahota kuona kimbeca no uririkane ati mbeca icio citiganaga koguo ni marabatara thirikari icirie muno uhoro wa finance nigetha mundu uri urahota gwaka kindu guthondeka kindu ri atuike riu ni araheo mbeca agakana wa ndanduku gukira haria turi. Haya, Wambui Mwangi wa Wokabi ni urajigua. Nindirakuigua Njogu wa Njoroge na thengio muno turaririria uhoro wa makinya kana maundu maria thirikari ingika nigetha ihote gukinyaniria the big four agenda iria yeraniire hindi iria President Uhuru wa Kenyatta augire hena maundu mana mabata muno mabatie gukinyaniria na Njogu wa Njoroge uratwamukira kuma thoko ya Bombo guku ni gicigo kia ubunge kia Maragwa county ya Murang'a na ndakinya haha ndakora endia miariro mari mihango-ini ta Gaturu hindi ya mahanda mari thuguri-ini na ndikuria mari ngwenda twaranirie nao matwire marona thirikari ni kibatie gwika nigetha ikinyanirie the big four agenda biriria na maritwa maku urore hario twire atiriri ni ati urona thirikari ingika nigetha tukinyanirie uhoro wa iganda uhoro wigie food security nigetha bururi ndugakorwo na ng'aragu na uhoro wigie ugima wa mwiri. Okay, hama ritwa njitagwo Samueli Muriithi ndi umwe wa thoko ino ya Bombo Red Market. Wa mbere ni gucokeria muheshimiwa governor witu Mwangi wa Iria ngatho ni uria akoretwo agitwakira agitunyitirira thiini wa thoko ino. Undu wa mbere uria thirikari ingika ni mai maturehere mai na wingi o uria kungihotekeka nigetha arimi nao matigakome mena thina wa mai makome kila pahali andu marime nduma na indo iria ingi cia mihiriga yothe. Ucio ngi ni uhoro wa thoko ugie na iganda nyingi o uria gungihotekeka ni tondu ringi turagura nduma tukarehe haha tukagura marenge mameloni na nyanya na macungwa ringi indo icio igathuka tondu aria okiare maroka maragura ringi okanyamu kanini ona on the process indo agura cia mbeca nyingi ingi ni ciathuka cia makirima mbeca koguo ni ihoya riakwa tungihoya thirikari ati matwire iganda nyingi uria gungihotekeka nigetha indo icio twagura magoka magacioya ciothe hamwe na nigetha undu ucio ugakorwo wi mwega. Ucio ngi ni uhoro wa mathibitari nacio thibitari nacio cinge o uria gungihotekeka ndagitari marihwo uria kwagiriire uhoro wa corruption ithire uhoro wa ndawa cikorwo kuo thiini wa mathibitari ni tondu ringi mundu arathie thibitari ukandikirwo ndawa ugatumwo chemist uthie ukagure tena ciena goro muno. Tukoria thirikari twakorwo kwahotekeka ndawa tuigakoragwo thiini wa thibitari na ona arori akurora ndawa ni tondu ni tui wega ati ndawa icio ni ikorwo cie thibitari-ini no ni haria manyitaga ndawa icio magaciendia tondu ona chemistry icio no ciao no cia madagitari a makoretwo magituthondeka koguo hakorwo hena andu mararora ndawa ici cia inya thibitari-ini ikarorwo wega undu itariumaga na nja na undu ucio no ukorwo wi mwega. Thank you muno. Njogu wa Njoroge ndirona hena nyarari erendia macungwa haha reke nake atwire hihi nigetha tutigirire ni kwagea na ugima mwega wa mwiriri urona tungika atia ta thirikari. Hamaritwa ni Esther Njeri wa Kahuthia nie njendagia haha ndita mwendia ritwa ria wira ni Esther Nice aka riu nie thirikari undu wa mbere ingiamba kumera mambe matuhe ugima mwega wa mwiri tondu ucio niguo utari na ugima mwega wa mwiri ndungihota gwika undu o wothe. Undu ucio ngi ni corruption iyo ithire piu mundu anyitwa na corruption akoho maica kana akoragwo nigetha bururi ukihote guthi na mbere. Undu ucio ngi ni uhoro wa iganda nigetha tukorwo na iganda nyingi ukorwo ni macungwa ta maya makoya magathi makatuika juice makahota kwendeka maundu ta macio. Thank you muno. Hihi muthia no twaranirie na muguri umwe itwire nawe mawoni maku no kihutie nginya uhoro wa manyumba tondu na uhoro wa housing no gituge kimwe gia the big four agenda. Ritwa riakwa njitagwo Kamundu wa Njoroge kuma itura ria Banana. Guku gukite guthite thukuru ha Murang'a koguo ni ugitugukite gwetha na tuoka ha kugura no mawoni maria ingikona mo megie the big four agenda ya mbere ni on housing yagwo ni kuheo priority kuri andu aria marona mbeca cia thi muno amwe especially aria maikaraga thiini wa slums thiini wa bururi witu at least nigetha maikona proper housing nigetha bururi witu hote gukorwo ki make progress in terms of housing. Undu ucio ungi ni uhoro wa
health ina challenge na challenge ira thini wa health ni understand twina issues cia madagitari kugoma kutuikaga maiga ni underpaid ni twina issues cia dawa mathibitari-ini kwaga ngaiga thirikari ingihota ikinyanirie proper health care kugerera kuheana dawa cia ciganĩire thĩinĩ wa mathibitari kugerera kuriha madagitari on time tondu health services are devolved koguo the county governors take prerogative ya make sure ati ni mahota guteithiriria thĩinĩ wa guthondeka mathibitari maitu na undu uria ungi ngienda kwaririria horo wa industrialization na niguo ngwenda kuga no njuge atiriri industrialization ni yagĩrĩirwo ni ku enhance how ciana citu ci encourage guthugika courses cia moko nigetha matuike aku kinyaniria na ni njui tweka uguo bururi witu ni guthina mbere. God bless. Thengio muno ni ngatho na Njogu wa Njoroge ongirora ni ukuona ndonyu ino ina indo nyingi muno irakorwo ikiendio indo cia migunda na nikio uraigua ni marahinyiriria muno horo wegie iganda makiuga irio ici makoretwo makiendia hata korwo thirikari yakorwo na iganda indo icio no cikorwo igithondekwo kana igekwo value addition kuma guku Bombo gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma Murang'a ngekwira wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Wambui Mwangi wa Wokabi kanyaka ndeto kuma Murang'a Ndigi Maguru ni ngatho makiria ona ningi muhuri waku wa mbica Alfred Maina, asanteni sana. Na undu umwe ndona kuma kuri Wambui kuria mwena wa Murang'a ona ndeto icio irario ni ati ni toria turerirwo hwai tuikarite haha twina mheshimiwa Beatrice Elachi na mheshimiwa Alice Wahome wa Kandara na Madam Shania ni ati Wanjikũ wa 2013 tiwe Wanjikũ ateti magakora 2022 niguo mundu aratwirire uguo muthenya wa ira no ria ndaigua andu acio ma express na grasp yao no ria maranyita maundu ni kuoneka Wanjikũ ni ohigite makiria na Wanjikũ ucio wa 2013 ucio wa 2022 riu na Wanjikũ digital ndenda ugie uhoro na ukiaririria uhoro wigie value addition ni tondu indo citu kaingi tucineanaga cire raw materials tugacoka o ithue ikathie ikaguthaguthwo tugacokerio gucigura goro o indo iria tuma nacio na example njega iri andu mataukagirwo wega ri kahua na macani kahua gathiaga no urogeria gukagura Java ndungihota gukagura karaima ciringi 600 kwambata no murimi uria ukarimite ndarihitwo mbeca ona cingikinya quota ya iria kahua kau karendio riu ri twendirie indo ci raw materials na no wega ni turasainire nginya contract ya kwendia makorofia kuria China na bado turi matwarago atia oguo me raw material riu magicoka na gukuri mari ukahi me kindu kingi no he ideas ndaiguite kundu na kundu taru hindi njirigaga tondu no thine ndaiguire atumia makiuga uria mangihota kuoya marigo makamatua kindu kingi ni ndanaria crispy rugitwo na marigo na ni njaga muno na cia nduma na ikorwo no tuthie njira iyo na no riu iyo ni manufacturing riu twanjiriria gwika uguo twaga gwika value addition ri turiendagia hingo ciothe raw material na tutiguteithia murimi na tutiguteithia producer uria wa haria thi uria ura produce raw materials turiteithia actually broker nicio itonga exactly turathie imwe kwa imwe nginya county ya Naikuru nigetha tuke turikitie wa ng'ombe wa Maina utuhaririirie ndeto ihana atia kuma ku Naikuru. Ngi muno Njogu wa Njoroge na Nyawira kuma muno coge wa studio ndi garaci-ini imwe na iria iri barabara-ini ya Naikuru guthie mwena wa Ndũndũri mwena wa Ranet haha Kiundu kamenya Njogu ni wahamenya na njira ĩrĩa yagĩrĩire mwiroreri wa Kameme TV reke twaranĩrie na amwe wa ahũri biashara anini makorwo magĩtũmenyithia hihi o ta ahũri biashara nĩ ikinya rĩrĩkũ mangĩnyita harĩ gũtigĩrĩra itugĩ inya cia ũthii wa na mbere cia mũtongoria wa bũrũri nĩ ciatuĩka cia gũkinyanĩra gũtarĩ kũrĩa marĩgu reke njaranĩrie na ũmwe haha na ũrĩa nĩ mũruti wa wĩra kana arutaga wĩra wa ngaraci mwena ũyũ wa Ranet hihi no wanjĩrĩria na rĩtwa no kĩnjĩre we ta mũruti wa wĩra wa ngaraci nĩ itemi rĩkũ ũngĩnyita harĩ gũtigĩrĩra itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri nĩ ciatuĩka cia gũkinyanĩra harĩ marĩtwa nĩ Kahĩro Francis mũruti wĩra wa haha Kiundu garage-inĩ Ranet Garage. Kũringana na 4 agendas cia mũtongoria wa bũrũri
ithuĩ nĩ tũnyitagĩrĩra mwena wa manufacturing, although nĩ indirectly, lakini nĩ ithuĩ end product tũtũmagĩra the end product cia manufacturing automotive, nĩ ithuĩ tũfixigi indo icio. Nĩ tũgeragia secondary hatarĩ andũ ta ithuĩ a Jua Kali, end product cia automotive nyingĩ citingĩtũmĩka. Secondary harĩ agenda ya mawĩra, twĩna imwana nyingĩ tũhete wĩra. Ta rĩu ngaraci ĩno twĩna imwana makĩria ya 40 iria ciratũrutĩra wĩra gũkũ, na ngona nĩ tũnyitĩrĩire mwena ũcio wa agenda inya cia mũtongoria wa bũrũri. Njĩtĩkĩria tu wa mũthia amenyithie hawe ta mũtomo wa hũri wa biacara nĩ njĩra kũngĩnyitĩra harĩ gũkinya rĩtwa icia inya cia mũtongoria wa bũrũri. Amarĩtwo njĩtagwo Susan Wairimu kuma Kĩũndũ Net mwena wa Naikuru. Wa mbere nĩ gũcokeria mũnene witũ President Uhuru Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire, na tũcokenie ta mũbũri wa biacara mũnini no tũhoe thirikari nĩ ũndũ wa magoti ĩtũnyihanyihĩrie magoti maitũ nĩgetha no tũhote kwararamia mabiacara maitũ kana kũiga biacara ingĩ nĩgetha nginya tũhote gũteithĩrĩria ayuthi arĩa matarĩ wĩra na nĩgetha mahote kwĩyaka ona rũciũ magatuĩka wa gũteithia andũ arĩa angĩ na tũnyihanyihie ũmaramari thĩinĩ wa bũrũri. Njogu wa Njoroge na mwĩroreri wa Kameme TV nĩ waiguĩra acio no amwe tu wa hũri biacara nini kuma kaunti ĩno ya Nakuru no igwa itemi rĩrĩa mangĩnyita nĩguo gũtigĩrĩra atĩ itugĩ ici inya cia mũtongoria wa bũrũri nĩ ciatuĩka cia gũkinyanĩra. Ngamenyithio atĩ mahinda matirĩ hamwe na ithuĩ, njĩtĩkĩria ngũcokie kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Njogu wa Njoroge, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Ngatho makĩria wa Ng'ombe wa Maina kuma kũu mũciĩ wa Naikuru. Asanti sana. Ona niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkĩra mũndũ gwĩtwo Zangugi nĩ ngatho makĩria, na nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩngĩ tũkwarĩrĩria na ũrĩa tũngĩrurumũra ũhoro wĩgiĩ in fact topic ya stimulus ya gũkĩria na kũrurumũra ũthii wa na mbere nĩ ngũgwĩta tũrĩ mĩarĩrĩria na tũtigĩrĩre nĩ twamĩtindĩka nginya kũrĩ atongoria. Thank you mũno. Barikiwa sana. Asante. Bas. My person. Ni wazoka woka watu rusimatuka. Ona ũrĩa hana. Umuthi murugamite. Ndagĩkuona wĩna kĩrĩa. Na kwĩrĩ atĩrĩrĩ. Ũngĩiguithania na mwathani maĩ nĩ magwĩtĩkagĩra na andũ magagwĩtĩkĩra. We smart mũno na nĩ waruta wĩra mwega. Asante. Andũ nĩ wa maithori ti wa rũthiomi. Andũ arĩa mararũmĩrĩra Kameme nĩ makiri na makiri. Nĩ Ngai. Tugacokeria Ngai ngatho. Nĩ Ngai. Kĩhonia kĩa Ngirogoni. Ngirogoni wega wao na nĩ andũ mena gĩkeno na nĩ maretĩĩra wĩra wao. Nĩ andũ marakenera ũrĩa mareka. No harĩa thirikari tu ĩkwenda kuma boost, kuma finance na kũrũgama nao na kũmahe condition njega. Andũ acio no makorwo magĩthiũrũrũkia kũgũrũ kwa ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩguo. Nĩ mũrutire wĩra mwega. Kabisa. Na ũngĩkenda na jeshi. Nĩguo. Atĩ kũrĩ mũndũ ugire atĩrĩrĩ ũrĩa ũkĩranagia ndagatũkĩrie. Gĩkorwo nĩ ũkanagĩria ndagatũkĩrie tondũ Ngai nĩegũtũkĩria nĩ wĩra mwega. Bas kĩrĩa njetereire mũno makĩria reke ngũtinia nĩgetha ũrĩkĩrĩrie nĩ rĩrĩa ũgathiĩ gũcerera cukura tondũ andũ acio nĩ matiganĩirio. Ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene mũno gũtirĩ mũndũ marora. Na no iguire chocolate ũrĩa tugaga atĩ nĩ kĩrĩa atĩ nĩ acio mathiaga mabuba-inĩ chokora nĩ kahĩ na nĩ mũhĩndĩ wa mbere chokora nake mũirĩte gwĩtagwo chokori. Na ithuĩ tuonaga tarĩ rĩtwa rĩũru. Nĩguo nĩ tũgathiĩ street families twaranĩrie nao na tũtindanie nao. Nĩguo tigwo na wega ũrĩa director atũnegenirie tũinũke. Tigwo na wega thiĩ na wega itigiragia andũ makona na angĩkorwo nĩguo Ngai witũ abangĩte mũthenya wa rũciũ niĩ ngakorwo Kĩrĩnyaga. Ningĩ ũndige. Ngakorwo Kĩrĩnyaga. Nĩ ndĩrenda gũthikĩrĩria mũno andũ a Kĩrĩnyaga ngakorwo Kĩrũgũya. Ndĩrenda kũmathikĩrĩria mũno tondũ nĩ maroiga reke tumanwo Gĩkũyũ mwĩrũgamie Kĩrĩnyaga twĩrũgamie. Nĩ tũgathiĩ kũmenya nĩkĩ brother citũ na sister citũ iroiga ũguo. Njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra na kuma ũrikuinĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete mũno gĩa na mũthenya mwega. Thengio mũno tũgakorwo tũkĩnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũria mwena wa Kĩrĩnyaga atĩ mũtugaga twetagĩrĩra rĩrĩa cirauma Tharaka Nithi na nakũu no twarĩkia gũcitara tukamamuka nĩ tũkũmathikĩrĩria tondũ nĩ andũ aitũ na nĩ tũmendete. Thengio mũno na ũtigwo na thayũ. Ngai wa muoyo nĩ akwendete mũno ndũkaneire na ndũkanemene wĩ mũndũ wa bata na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Gĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Reke Njogu akanyue thuti ĩno nĩ thaka mũno. God bless. Nĩguo.